Karen Nyamu nĩarakorirwo agĩshare some amazing news akiumbũra ndeto ici kũgerera nenda ciake cia ũkinyanĩria, sharing the news with her fans, with her followers, ona nginya fans a Samidoh. O ta ũrĩa ũkĩũĩ, Karen Nyamu na Samidoh have two kids, a boy and a girl, na kairĩtu nĩko Wairimũ, named after Samidoh's mom, na kahĩĩ Sami Junior arĩko kana kao ka mbere hamwe, their firstborn together. Na Karen Nyamu taking to her Instagram nĩarakorirwo akĩrekereria ndũmĩrĩri cia magegania ciĩgiĩ kahĩĩ gaka gake na Samidoh, akiuga she had to share this good news with her fans and followers ona makorwo a gũkenanĩra nake. Karen Nyamu akiuga atĩ ũyũ nĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩ ke. This is a day that she has been looking forward to, na finally mũthenya ũyũ nĩ wakorwo wa gũkinya, na she couldn't hide her joy as she took to her Insta stories. Aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩa mũciari na arakorwo akiumbũra ndeto atĩ kahĩĩ kao na Samidoh, Sami Junior, nĩ karakorirwo officially gakĩingĩra cukuru, na nginya arakorwo akĩrekereria mbica cia Sami Junior akĩingĩra cukuru, his first day at school. Na Karen Nyamu aihũrĩtwo nĩ gĩkeno kĩnene mũno akiuga she was so much looking forward to this day, na finally mũthenya ũyũ nĩ ũragĩkinyire, kana gake gakĩingĩra cukuru na aragĩkorwo agĩkarathimithia as he starts off this journey ĩno ya mathomo, agĩkĩra ma day one of school, go and be great son, we love you so much. Na nĩko gaka haha, his first day at school, na mafans ake kama kawaida matinaga wa kuga noting the similarity of Samidoh and his son, makiuga it is so striking, nĩ mahanaine mũno even at such a young age, nĩ kahanaine mũno na ithe, na magakiuga all the best to Sami Junior as he joins school, as he starts school, all the best to him na akihotane. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.